Nidamu kira athomi othe agithomi giki kia linguistics. Jitawo kai kwa boy, na nie jaragia gikuyu. Ruhuho na riua makiri gucirithania. No wari na hinya muingi ukira uri ungi. Riria muthi okire ehotorete igoti. Magikuiguithania ate uria mwene kurutithia muthi igoti riake mbere. Nake niwe mwene hinya ukira uri ungi. Ruhuho rukihuha na hinya waruo wothe. No o ruria ruhuho rwahuhire nake muthi noguo ehotorire igoti riake makiria. Ginya muthiaine ri ruhuho rukiuga uhoro. Riua na ruo na rio riara ri muthi no igoti arutire. Kwoguo ruhuho rugitikira ati riua nirio riari na hinya makiria.